Cemania na Abigael Muthoni nyarari ihotanire muthako-ini wa karati. Ti muthaki wa gwikenia no uyu ni wira wake wa guthaka muthako uyu. Abigael ambĩrĩirie guthaka karati miaka 8 mihituku thutha wake gutiga wira wa kwendia andu gũgio kirabu-ini. Ni hotete kwendereithia muturire wakwa na martial art. Nakuru county ni gukoragwo tournament cia karate. Taru game igakorwo mweri wa kanana. No tukoragwo ni ithuĩ tũrũgamagĩrĩra na mbeca citũ cia mũhuko. Muthoni athakagira kirabu gia Kenpo kiria kiri na mĩri kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa China na gũkũ bũrũri-inĩ kĩingĩrire mĩaka-inĩ ya 90s. Niĩ ngĩũka gũthaka karate ndauta wĩra wa kwendia kirabu gũkũ Shababu. Okay, ndarĩ a dranker. No rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩona ndiagĩrĩire rĩu nĩguo ndambĩrĩirie gũtrain martial art na ngĩona nĩ njagĩrĩire. Kuringana na nyarari ĩno uyu ni wira ũrĩa ũhũnagia family yake ya ciana 5 na kuringana na mĩcibi nyarari ĩno ĩrĩ na gĩkĩro kia green belt ũguo nĩ kuga atĩ atigarĩtie mĩcibi yerĩ gũtuĩka kocha. Rĩu mweri wa 11 nĩ ndarĩ tournament Mombasa County na nĩndokire na medal. Nĩndokire na medal yakwa, by the way hĩndĩ ĩyo ngoragwo thiĩte gũthakĩra county yakwa. No thia guthakira county yakwa na mbeca cia muhuko wakwa iria ingĩrugĩire mwana wakwa nacio. No ngathie kuwakilisha county yakwa twaguti handu county itutamburaga. Ni muthaki wa gukomborwo guthakira irabu na county citiganite akiuga athondekaga mbeca cia kumuigana eta muthaki na gubundithia andu. Gũkĩrĩ ũguo timu ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Destroyers nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nakuru kũmanyita guoko hĩndĩ ya mbĩtĩka citiganĩte iria makoragwo makĩrũgamĩrĩra kaunti ĩno. Ile hali ya kusafiri na kulala na kukula tunajigaramia sisi wenyewe. So hakuna msaada kwa upande wa serikali, either local county or national county. So tunajigaramia. Kĩo kĩrĩ moko na kũrĩ Abigael Muthoni karate nĩguo ũtũũro wake na family yake akiuga atĩ nĩ mũthako atarĩ na ihenya rĩa kũũtiga.